Bilioni cigana? 2. But again, no wega kuga Kenya through the constitution ya 2010 nĩ yaheire independent institutions wĩra wa kũrũa na ungumania na ĩkĩweheria kũrĩ the executive office of the president. Alright, ũguo nĩ kuga directly ti wĩra wa president kũrũa na ungumania, ona angĩkorwo nĩwe head of the government. Nĩ kũrĩ institutions ta EACC. Kĩrĩa angĩka nĩ EACC ĩngĩ request ĩheo support through secondment, atĩ ongorwo nĩ andũ a NIS, rĩngĩ investigative capacity ya DCI ĩteithĩrĩrio nao nĩguo ĩhote gwĩka atĩa? Rĩngĩ gũkĩruta wĩra wayo wegega. No kiuga ti wĩra wa executive, na nĩguo nĩ nawe tũkĩrelate mbica ĩno, katuni gaka tũrona na headline ĩno ĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ya budgeted graft, na ũcoke ũmũrĩke ũrĩa macira makoretwo magĩthira, bwana Kimani, na acirithania maga moneka ta matara line ũrĩa kwagĩrĩire, ũkaigua mũndũ nĩ ahũrwo transfer, then ndiũĩ nĩ tũragĩria gũkorwo ũkiuga. Okay, reke rephrase, njuge atĩrĩrĩ, kuga atĩ president directly tiwe ũhetwo wĩra wa kũrũa na corruption ti kuga atĩ president ndangĩ perpetuate corruption kana ndangĩtũma corruption ĩthiĩ na mbere, tondũ he is the head of the government, na angĩkorwo nĩwe wandĩkaga, ti kuga ndũngĩ invite EACC ĩchunguze andũ aku maũndũ megiĩ corruption. That's number one. Number two, kĩrĩa kĩngĩhe mũndũ audacity kana ũndũ ũcio wa gwĩka corruption ũtegwĩtigĩra, kaingĩ tũmĩtaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo enfranchisement by the government. Nĩ ũramenya gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Ta rĩu ũmũthĩ ingĩmenya ona ingiungumia bilioni 100, gũtirĩ kũndũ kũnene ngũtwarwo, tondũ rĩngĩ ndĩraciungumia on behalf ya andũ mena hinya thirikari-inĩ, kana ndĩraungumia nĩ ũndũ ndĩ mũrata wacio. Koguo mahĩtia manene ma president, kana kĩrĩa gĩtũmaga president aigĩrĩrwo mbara kana mũrigo wa kũrũa na corruption, ona ongorwo katiba tiwe hete wĩra ũcio, nĩ atĩ again it is common sense atĩ president angĩenda corruption ĩthire, kĩndũ egũbatara gwĩka na gĩthũngũ tugaga no disenfranchisement. Andũ arĩa magũkuhĩrĩirie na maungumagia mbeca nĩ ũndũ wa ũkuhĩ ũrĩa menaguo nawe, ũmonie ndũkũma protect, manjie gwĩkwo atĩa? No ta rĩu rĩ, a very good example nĩ ũrĩa gwathire na mbere President Ruto oya wĩyathi wa bũrũri ũyũ in 2022. Arata ake arĩa othe marĩ na macira igoti-inĩ, DPP, office of the DPP intentionally ya withdrawire macira macio mangĩ kauga nĩ kwĩrwo yerĩtwo igĩrĩre. And you see, kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ atĩ ta mbunge nĩ yabataire gũ petition removal of that ODPP very fast. Atanaheo gatĩ kangĩ. In fact, nĩ wagĩrĩirwo na no nĩ kũmũpromote, mamũpromotire by the way, tondũ mamũture NIS NIS general, eh? Ũcoke NIS nĩyo ĩngĩteithĩrĩria EACC investigation ya corruption. Mũndũ ũrĩa withdrawire macira ma billions of money intentionally, na no ũthire aga kũheana evidence kũndũ nginya jaji marigagwo rĩu werĩ cira no ũtũrĩtie riko by the way, tondũ prosecutor, the public prosecutions ciothe cigĩkagwo nĩ ODPP. Koguo we nĩwe warehire andũ aya, wamatũria court system atĩ wĩna wĩira, wacoka guoka new regime wa withdraw mothe. Na nginya mangĩ wauga nĩ kwĩrwo werĩtwo ũigĩrĩre andũ. You get it? Na when there kũgĩkĩka maũndũ ta macio rĩ, nĩ wega kuga atĩ office of the president, in as much as mbara ya kũrũa na corruption ndĩrĩ directly under his jurisdiction, ĩna hinya mũnene mũno wa kũgirĩrĩria kũgĩe na corruption, tondũ kũngĩmenywo atĩ gũtirĩ protection andũ mekũgĩa kuma kũrĩ president, then andũ acio matingĩgĩa na audacity ya gwĩka maũndũ marĩa mareka. Maũndũ maingĩ mekagwo nĩ kũmenya gũtirĩ kũndũ ngũtwarwo. Budgeted corruption means nĩ tũgĩka budget, tũkĩ request budget allocation twĩta ministry, tũgekĩra mbeca hau Iria tũramenya gũtirĩ kũndũ tũratwara, icio nĩ mbeca intended for cikũgayanwo nĩ andũ arĩa rĩngĩ magĩkuhĩrĩirie Nĩ thirikari-inĩ. arũme igana ũna wabici. Right, in other words, ta ũrĩa twĩkĩraga budget ya bararĩ, tũgekĩra budget ya corruption. Yani tukaiga mbeca ici nĩ cia kũrĩo. Yes, nĩkĩo ũrona. Specifically. Nĩkĩo ũrona kamũndũ gaka karetwo high profile graft cases. Icio nĩ kesi iria high profile cia graft iria ũraigua nĩ kesi cia na ciothe nĩ igũithĩtio. By the way, andũ nginya mũndũ ũyũ wabutĩtwo wĩra nĩ President Uhuru rĩ, no, you see, Ũrĩkũ? Ũyũ ũgwĩtwo Henry Kosgei rĩ. Rotich. Ĩ, Rotich, ĩ, Henry Rotich rĩ, tona nginya kĩrĩa aracokire na Ĩ, nĩ aheirwo kũratuĩka wĩra. Na kũratuĩka mũpe kama pamba. Andũ aya marĩ a KPC, andũ arĩa marĩ a Kenya Power, othe kũratuĩkire gũtiarĩ mũndũ ehĩtie. Nĩ No, the atheru. question is, nĩ kũrĩ mbeca ciũrire damu cia Arol na Kimwarer rĩ, nĩ kũrĩ mbeca ciateire? Na rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ watigwo agĩthitangwo nĩ ũndũ wa mbeca icio, kĩũrio nĩ atĩrĩrĩ, Ciathiĩ atĩa? Mbeca cia evaporatire ta maĩ, cigĩgĩtuĩka rũhuho ĩ. Na gũtina launch investigation nĩ Na ya gũtina gũgĩkinyĩra. kĩri launch investigation. Tukĩrwo angĩkorwo Rotich na arĩa angĩ matiarĩ na mahĩtia rĩ, no warĩ na mahĩtia? Nĩ warĩire mbeca ici tondũ Mbeca ici ciathire. Ciathire ko tondũ nĩ ciarĩirwo. You get it? Now those are the questions, na nĩkĩo ũrona gaka gakiuga atĩrĩrĩ, matingĩiganĩra njera. Matigĩanĩra. Yes, ona jaji we mwene no ehũgire tondũ Ona ndeno ĩngĩmũkomera ĩno kũmũhihinya. ĩngĩkĩmũkomera. No rĩu tũngĩthiĩ ũguo, bwana Kimani, future ya bũrũri ũyũ ũngĩkorwo ĩrĩkũ kũngĩaga gwĩkwo kaũndũ ka naihenya? No thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩrĩrĩ, you see, nĩ twaragia mũno as a nation, eh? Na tũkauga ũrĩa bũrũri wĩ mũru, ũrĩa twakorire makũmbĩ matarĩ indo. That has been the talk, na ũrĩa President Kenyatta nĩwe mũndũ ũrĩa mũru wanahetũkĩra bũrũri ũyũ wa Kenya. But in actual sense, nĩ wega kuga twĩ ta bũrũri gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũrĩ tweka wa kũgathagatha mĩcibi tondũ nĩ kũru. Not a single thing. Ndakwĩrire maina nĩ kũrĩ indo twĩtaga austerity measures. Thirikari ĩingĩraga thirikari-inĩ ĩkauga bũrũri ũyũ ti mwega nĩ ũndũ wona nona nona nona, right? As a result of which, ũrĩa tũgwĩka kumanagia na ũmũthĩ nĩ tũkũnyitanyitia mũcibi njohero nĩ ũndũ mbeca ititi iria twĩ nacio ti njiganu, na nĩguo tũhote gũikara ũrĩa tũngĩhota na tũbeca tũtũ tũnini twĩna. Gũtirĩ ũndũ ũmwe thirikari ya President William Ruto yaneka wa kũnyitanyitia mũcibi. Na ndakwĩrie niĩ gũtirĩ mũndũ ũndĩhĩte thũkĩrie thirikari rĩtwa, na ndiaragia iria itoĩ. Not one. In fact, budgetary allocations cia ofici ya Office of the President, Office of the Deputy President, State House yo nyene nĩ gũthiĩ ithiĩte igũrũ kuma moya thirikari, right? Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkĩte, nĩkĩo tũragia kĩũria, tugaga rĩmwe tũrie kĩũria ta layman, ta mũndũ ũtaramenya nĩ kũũru, tũrie, ĩ hihi nĩ kũũru? Nĩ kũroneka gwĩ kũũru. Tondũ angĩkorwo nĩ kũũru, then nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona maũndũ. Ndora ĩratũire ĩgwĩte until tũrekire buyback ya Eurobond, tũragĩa $1.5 billion, right? Ũngĩnjũria niĩ, but this is my personal opinion, okay, ingĩkwĩra kĩndũ kĩrĩa tũreka nĩ gũ prop up the shilling. O ũrĩa I would tugĩte- say so, but that's my personal opinion. Nĩ njĩrĩga gũkwĩra G to G twĩnawe haha, na ngĩkwĩra my personal opinion nĩ atĩ nĩ mbeca iria iywo ũmũthĩ ngathĩti-inĩ, Auditor General nĩ aramĩburangire. Na ngĩkwĩra there were people seated somewhere marĩaga in between 30 shillings and 50 shillings per liter ya maguta. Mbeca nyingĩ mũno. Na ngĩkwĩra maguta magĩrĩirwo gũkorwo makiuma around 156 shillings, hĩndĩ ĩyo mendagio 217, right? Nĩ ũrona ũrĩa rĩu Auditor General nĩ arauga maguta mara maguta ma thĩ magwĩte, maragũraga goro kũrĩ ũrĩa OTC yagũraga maguta, open contracting, eh? Ya tender ĩrĩa yekagwo tene, right? Koguo nĩ kũbanga ũrĩa tũkũrĩa. Now, the problem is all indications are nĩguo kũhana. Gũtirĩ measures ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari cia gũtigĩrĩra gũtirĩ wanangĩki wa mbeca cia bũrũri ũrathiĩ na mbere. In fact, I would say wanangi wa mbeca cia bũrũri nĩ kũingĩha wĩingĩhĩte, right? And that's the danger ĩrĩa twĩnago ta bũrũri. Angĩkorwo nĩ gũkua mathirĩ marĩa twaugĩte tũtigakua, tũkuĩte more than the president ũrĩa weragwo ũkuĩte mũno wakuĩte. It is good to say atĩ thaa ici thirĩ wa bũrũri by December is at 11.15 trillion, na President Kenyatta akĩũtiga warĩ 8.7 trillion. That means tũkuĩte almost 3 trillion within a period of one year na mĩeri mĩnini. President ũrĩa weragwo wakuire mũno akuĩte 6.7 trillion in a period of 10 10 years, years, mĩaka 10. 6.7 trillion, we are almost half mbeca icio within a year. Within a year. No ndũkariganĩrwo no ithuĩ twerĩte andũ tũtigakua mbeca na tũkiuga ũrĩa Uhuru arĩ mũru nĩ gũkua mbeca irĩkũ. Icio. Na ndirauga gũkua mbeca nĩ ũru, tondũ ũngĩkĩingĩra thirikari-inĩ ũkore gũtirĩ mbia rĩ, no wage ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gwĩka atĩa? Ya gũkomba. Gũkomba. But again, no wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũru rĩ, na no nginya tũkombe na tũtirege, no nginya tũkombe rĩ, president nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka maũndũ maroneka deliberate actions cia gũtuonia nĩ ndĩrageria ũrĩa wothe ingĩka kũrũa na situation ĩno ĩtarĩ kĩ ĩtarĩ njega. But it is a pity, and I will repeat here, rĩrĩa tũraigua State House nĩ ĩrakwo at a cost of almost a billion, rĩrĩa tũraigua kwĩna budgeted corruption of 1.5 billion, tũgacoka tũkerwo haha the heading today, gĩthomo gĩa primary kĩrĩa gĩatuĩtwo tũhũ nĩ President Mwai Kibaki nĩ gĩatunywo 2.1 billion, tugacoka tukaigua at a time when turaka State House, which we do not need kũmĩ renovate, Kenyatta Referral, the biggest referral hospital in the republic, arwaru a cancer marathiĩ matarĩ na ndawa. Nĩ kũrĩ maũndũ painful president agĩrĩirwo gũikara thĩ na andũ ake meyũrie, are we doing the right things? Na, no the other time maratwĩrire President Kenyatta arauga atekũrĩra atĩ rĩu nĩ kuona housing nĩ ĩraruta wĩra, but with all due respect, gũtirĩ nyũmba tũrĩ tũra launch. Ĩmwe ĩranjirie gwakwo Ya thirikari President ĩno. Ruto atuĩka no akoretwo very busy launching project cia President Kenyatta cia housing, iria cio ciekirwo gũtarĩ andũ kũbũcwo kũruta housing levy in their thousands of units, na ingĩ nyingĩ ci in the process of finishing or completing. All of them ciake nĩ kwanjia anjĩtie, ti kũrĩkia rĩkĩtie, which is good, tondũ president auma ũrĩa ũgĩũkaga nowe. You see, gũtirĩ thirikari ya mũndũ. Thirikari nĩ ya bũrũri, koguo gũtirĩ atĩ ici irarĩ cia President Kenyatta, but it is good to give credit where due. Kwĩra President Kenyatta atĩ anga housing levy atĩ nĩ hĩndĩ ĩroneka kũruta wĩra, it is an insult to the former president. Na ciake nĩcio mũraheana rĩu thaa Mũrathiĩ ici. Kũraunchi nyũmba iria we anjirie ategũtwĩtia housing levy, na mũcoke mũmwĩre atĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũramuonia ũrĩa wĩra ũrutagwo. Rĩu ũguo nĩ ta kana karera nyina kararĩa ngima ĩrĩa nyina atigire aruga, na kamuonagia atĩ nyina ararakara atĩ nĩ ũndũ nĩ koĩ kũruga, na nako nĩ hĩndĩ yako ĩ riko na ndĩrĩranjia Ona ti kũrĩo. ĩkaruga. Na nĩ thatire tondũ ĩhũrirwo no ya nyina ĩrĩa ya nyina ĩrĩa ararĩa rĩ acokere nyina atenga. Rĩu nĩ hĩndĩ nyina araigua ũru tondũ nĩwe nĩoĩ kũruga. Nĩoĩ kũruga. Na ĩno ĩrerwo ũyũ kũrugwo rĩ kwĩhĩte kwĩhĩte ona nĩ tethatire ĩno na tũtiĩ kana nĩ ĩrĩka atĩa. Nĩ nĩ ĩrĩrĩka. So it's painful, nĩkĩo ũrona gatuni gaka rĩu gakĩrwo gaka na njĩra nguhĩ gũtirĩ njera karathiĩ. Yes. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩ bũrũri ũrĩa twaũdecidire na kĩũndũ kĩhana atĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ a gũthiĩ njera na kũrĩ andũ arĩa matarĩ a gũthiĩ njera. You see, ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene nĩ atĩ watho kaingĩ, he mũndũ augĩte watho ũhũthagĩrwo ta cobweb. Cobweb rĩ, nĩonaga mbũmbũĩ? Mbũmbũĩ nĩ ĩtagwo atĩa cobweb na Rũĩ Gĩkũyũ? Rwa mbũmbũĩ. Ĩĩ, nĩwe rũnyitaga insects. Ng'ombe ĩngĩhetũkĩra hau, nĩwe nĩ gũtua rũtuaga ruothe. Mbũmbũĩ ĩkora. Mwĩkomeria na karĩa gũtuĩte. Rĩu ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa ũkoragwo wa bũrũri wanakinya harĩa bũrũri witũ ũrĩ. Na tũtirauga nĩ regime ĩno nĩ regime ciothe. Watho niĩ nguona ta wekĩrĩtwo, nguona watho ta wekĩrĩtwo gũ protect andũ arĩa menacio kuma kũrĩ arĩa matarĩ. Tondũ protest ĩngĩkwo ũmũthĩ imwana cigũkamatwo rũciũ tondũ mm. Protest yekwo ũmũthĩ mũno ĩkũhataricaga arĩa menacio. No nĩ wamenya imwana iria ciuma ho nĩcio cikũnyitwo ũiguage nĩ ciahũrwo thĩinĩ mweri. We nĩ mũici wa ngũkũ angĩkinya borithi ũcio no nginya akohwo. Ĩ? Na gũthiĩ athiĩte. Njamba ĩrĩa ĩragire kũhũrwo na mahiga yũragwo nĩ andũ ĩnyitĩtwo ĩkĩiywo thimũ no amenya no ĩkohwo. No mũndũ ũrĩa ũrarĩire birioni itũ akinya kũrĩa megũthaka ũguo mathake ũguo ndagĩka ya mũico ũkaigua nĩ erwo we rĩ ndarĩ mahĩtia ekĩte. Kwaga ũira. Ona icio mbeca itiarĩ kuo. Rĩu that's the danger of our situation. Oho. Aya, thank you mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na Kĩmani haha wa Mwangi kuma kũrĩa Molo, na ndakwĩra Molo nĩ wĩra. Molo nĩ gũciarwo, kũhika kwa arũme nĩ ngwĩraga nĩ gũthama. Agĩũka Nyairobi gwetha ũnene na nĩwakĩona ndaigana ũguo akiuma Molo. Aya, ndĩna mbeca ciringi 300,000 kana 100,000 ngũkorwo ngĩkũnengereria kana bonus ya 10,000. Teng'era thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number nĩ 13 71 71, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 49 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Nĩ paybill ya 13 71 71, akaunti nĩ wandĩke ndemwa K. Ĩ, thimũ-inĩ yaku na ihenya wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000. Wahota gũkorwo nĩ ũkwĩhotanĩra ndagĩka itarĩ coho tũkĩrĩkĩria ithaa rĩrĩ. Nĩ paybill ya 13 71 71, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99, nĩ ũkorwo wĩna kanya kega ga gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000, 100 kana bonathi ya 10,000. Ngwĩra gũtamerithia tigaga gũkĩhana gũcagũrithia mbũgũ ti gũkĩga. Koguo waya gũkorwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ũgũcenjerio mũthenya. Reke twambe tũrehe mũheshimiwa ndagĩtarĩ Edwin Mugo kuma kũrĩa mwena wa Mathioya. Karibu sana mũhesh. Asante sana. Mathioya kũherwo atĩa? Kũrĩa Mathioya gũtirĩ na ũru. Kũu no thũmbĩ na huho. Ngai nĩ atũteithĩtie kũu mbura ndĩagaga. Kuraga continuous ona waigua gũkũ irio cingĩ cia Kenya ciarĩte gũkũ nĩ kuraga mũno tondũ nĩ tũriganĩtie harĩa na mĩtambũrũko ya Nyandarua. Ya Nyandarua, Aberdare Ranges. Koguo kũu andũ matirĩ na ũru. Ndarĩ kuo last week, ndarĩ kuo Tuesday, twathiĩte kũhingũra irathi ciakĩtwo nĩ NGCDF. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ Gĩtugĩ, tũgĩthiĩ Nyangĩtĩ Gĩtugĩ, tũgĩthiĩ Kanoro Gĩtugĩ, tũgĩthiĩ Njũmbĩ Primary ĩrĩ o Gĩtugĩ, tũgĩthiĩ Nyakĩanga Primary ĩrĩ o Gĩtugĩ, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gacirĩro Primary, ĩyo nayo ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩru kũrĩa Kĩambuthia. Kũu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twatindire Tuesday, no Wednesday, narĩo Friday twarĩ gũ commission barabara bara. Barabara bado twa commissionire kũndũ gwĩtagwo Cũi Kanjahĩ, ĩyo nakuo no Gĩtugĩ, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gacuha, kũndũ na kũrĩa kĩanda kũndũ mbarĩ ya Kĩo, nakuo kũu nĩ Kĩru. Na finally tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndoi. Ndoi nakuo kũrĩa nĩ Kamacharia. Kũu nĩ Kamacharia. Koguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtindĩte. Narĩo Saturday ngĩcoka o Mathioya, twarĩ na prize giving day ya cukuru wĩtagwo Kiriti Girls. Onaguo wĩna kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Na kũrĩa Aberdare na bado ũkĩgera harĩa kĩrĩa-inĩ marĩ na harambee ya mwarimũ ũramatigire wa French wa kũrĩa Kĩrĩa-inĩ Girls. Koguo tũgĩkĩgera hau tũkĩmateithagia. Koguo ũguo nĩguo mathiaga gũikarĩte na gũtikĩrĩ na ũru. Ĩni. Reke tũcokerere o hau mũndũ Semio tondũ ũkũrumio ta ndarama ndiramenya nĩkĩ kana he mũthenya warumio we na ndĩrona kabica atĩ waheana ndethiki igĩrĩ. Nĩkĩ kĩrathiaga na mbere kana waheanire igĩrĩ kana nĩkĩ? Tondũ hau ingiuga itakũrĩtie kĩũria kĩu no ngorwo hithĩtie mũno. In fact, hĩndĩ ĩyo twarĩ kwarĩ mũthenya wa Wednesday, ndinagweta bado nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Kanjahi Primary. Nĩ twamahete 250 lockers. Rĩu icio nĩcio twathiaga kũ launch, nĩcio twamatwarĩire ta arutwo. Rĩu ngĩkĩhũrwo mbica tondũ desk ciothe itingĩkĩrehwo ũhũrwo mbica. Aha. Magĩkĩrehe sample. Eh? Makĩrehe sample nĩguo nĩguo kĩrĩa ndinia ka ribbon. Rĩu kau anga nĩko maburoga makĩoire. Eh, kũrĩa online. Magĩkiuga mũmbunge wa Mathioya arathiĩte kũ launch desk inya kana roka inya. But later nĩ twagĩtũmire mbica ya roka ciothe. Ĩ, no nĩwamenya rĩu thikũ ici andũ moyaga kĩrĩa marenda. Na in politics that is very normal. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ mũndũ bado nĩ akĩmenyaga thũ ciake gĩsiasa. Though in politics there are no permanent enemies. Sure. Eh, kana permanent friends. No interests. Na rĩu ũgĩkĩrora nĩ ũrakĩona nginya rĩu baba mararĩ kũrĩa eh, na mũnene wa bũrũri kũrĩa makĩrorera ng'ombe mena president wa Uganda. Eh? Yoweri Kaguta Museveni. Koguo rĩu nĩ interest nĩ andũ mare position nĩ ũndũ wa Koguo nĩ ũndũ wa nĩ 2027. kũmererio mata. Yes. Tondũ ndĩrarigirwo nĩ tondũ ndĩrona atĩ mheshimiwa tondũ mũrehaga mũkaria rĩ ta mũrie kĩũria gĩkĩ ndamwe nĩ tondũ nĩtũramwetha nĩ tũgũka nĩgetha twaranĩrie tũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na o hau wagĩũka na nĩ wega nĩ gũgĩtheria ũguo waheanĩte roka cigana? 250. 250. Ũguo, tũrakĩonete inya no no wega gũgĩtheria. Tĩrĩro hau nĩ wagweta mũthuri ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa Uganda na mbere tũgĩte hau he katuni ingĩenda ũkorwo ũkĩaria ũkĩgweta o kaũndũ wakora tũkĩarĩrĩria nĩgetha tũcoke he Kĩmani. Gatuni ke thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩko karĩa karonania mũndũ wĩ haha mũhũnu we ũrĩte indo ciake ena mũndũ ĩihũrĩte mbeca na kamwana kangĩ ke haha kaiyĩte ngwĩciria nako no kaiyĩte kando tũbeca tũnini na jaji haha ngĩmũingĩria prison hena nginya wa gũkĩrangĩra kũrĩa njera arona gĩtang'a kĩ haha kamaka karigwo gĩkĩ gĩkũiganĩra kũ nakĩo gĩkĩ kĩrorio atĩrĩrĩ ĩkũ njĩra ya kũingĩra kabica gaka karatwĩra atĩa tondũ we kwaca nĩ ũthomete mũno nginya ũhoro wa mathabu? Ngwĩciria kabica gaka ũrĩa karatwĩra mũndũ wĩna indo bũrũri ũyũ witũ anga ndangĩoheka. Eh? Eh, ũngĩkorwo wĩna tũindo twaku eh? Na ndũĩ nĩguo kũrĩ maina kĩhumo mũndũ ũcio nĩ ahotaga kũgũra justice. Ũtuĩkaga justice is not for sale, no nĩ ahotaga kũgũra justice kuma kwĩ magistrate, kuma kwĩ mũborithi wa njera, eh? Kuma nginya kũrĩ other organs cia thirikari, tondũ thaa ici uge ĩrĩa ĩrario gũkũ nja, eh, gũkũ especially bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũhoro wa mbeca. Nĩkĩo waigua president akiuga mambo nĩ matatũ, ũhoro wa ungumania. Eh, nĩkĩo nĩkĩaragia ũhoro wa mambo because the, let's face it, ta rĩu ũngĩrora the kĩrĩa the ĩtagwo transparency, Transparency International ranking ya ũhoro wa ungumania, we have not improved na that is the nature of our country. Ũguo nĩguo rĩu ũguo nĩguo gũkoragwo, ũgakora we ona ũkĩenda ta rĩu nĩũronire ũhoro wa passport kũrĩa ũrathiĩ naguo kũrĩa mbere kũrĩa Nyayo House. Na nĩ ũndũ twarĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ PG, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ PG kũrĩa Naivasha, ũgakora atĩ mũndũ applyire passport one year ago. You can imagine, mwaka ũmwe mũthiru, maina kĩhumo ndũrona passport ĩyo. No nĩ kũrĩ andũ maheagwo. Ĩ, we no ũthiĩ ũmũthĩ, thutha wa wiki 2 ũkona passport yaku mũhuko. Eh, no rĩu tũtimenyaga nĩ atĩa wathiĩ weka nĩguo wereke atĩa. Wane passport. No, your guess is as good as mine. Eh? Eh, kũraringana na how deep are your pockets. So those are some of the challenges twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ address. Na bũrũri ta rĩu bũrũri witũ wa Kenya hĩndĩ ĩyo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrwo atĩ bũrũri wa Kenya wĩna macini igĩrĩ cia kũprintiaga passport. Bũrũri wa andũ mirioni 50, maina kĩhumbo. Eh, eh, passport ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩprinterwo nginya Meru, Naikuru. Eh, it should be decentralized. Eh, to nginya atĩ mũndũ no nginya oke haha Nyayo House nĩguo one passport, because that is a very important document. In fact, if it is possible, kũrĩa bunge twagĩrĩirwo kũhĩtũkia watho wa kuga ũkĩneo kĩbandĩ ũkaneagwo ici document cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Because ta rĩu nĩ tũĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno manja na manja na kĩ, no nĩ kũrĩ andũ maraga mawĩra macio tondũ matirĩ na passport. No rĩu mũndũ angĩkorwo e tayari atĩ wĩra ũkiumĩra andũ ndũreciria kwamba gũthiĩ Nyayo House, we document wĩ nacio tayari. Wĩra woneka no kumĩria ũgathiĩ ũkaruta, ũgathiĩ ũgagĩetha ũgagĩethera famĩlĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ĩĩ. Ĩno nĩ ndeto discussion ĩrĩa twarie mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩraingĩrire nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũrĩkwo mũno nĩ tondũ wa macira marĩa marakorirwo magĩkĩgũithio. Oh, no nĩ tũgũcoka harĩ we, reke twambe tũthiĩ he Kĩmani na nĩgetha tũthiĩ na ngathĩti ĩno ya Daily Nation harĩa kĩanda. Ndĩrona hena hĩa hĩa nyingĩ na athuri atatũ. Kĩmani, Yes, sir. nĩkĩ ũrona we ũrona atĩa ndeto ĩno ya hĩa nyingĩ na athuri atatũ na mũndũ ena ũyũ nĩguo mũthĩgi kana nĩ rũthanju? Nĩ rũthanju nĩ wa kũrĩithia ng'ombe. Tuge nĩ mũthĩgi wa rĩithi. Oh, nĩ mũthĩgi wa rĩithi. Ũrona atĩa rĩngĩ ũhoro wa kabica gaka, tondũ nĩ kaũndũ gekuo na ti ndaĩ? Gabica kau ngũkanyitithanie na rũgano rwĩkuo Standard Nation, eh? Standard Daily ĩrauga kĩrĩa kĩratũmire President Kenyatta a step down for Raila Odinga. Essentially, I was even shocked, eh? Atĩ President Kenyatta nĩ expressĩte bid ya gĩtĩ kĩrĩkũ, gĩtĩ gĩkĩ, na akagĩa support ya president atandatũ a East Africa, but ndarĩ na support ya Kenya. Ya president wa Kenya. In fact, ya government ya Kenya, let's put it that way. Tuge wega, ya president wa Kenya. Reke tu ndikwendaga kũmĩtua personal, ngwendaga kuga atĩ ngwendaga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndakwĩria maire niĩ ndirĩ mũndũ ndũmĩte gũkũ thũkĩrie thirikari rĩtwa kana ndĩmĩthondekere rĩtwa. Niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ. Ũrĩa kũrĩ. Now what happened, eh? Amenya ndekũgĩa support ya government ya Kenya, agĩ pull back. Now, my own ngendaga kuga, when it is my personal opinion, my personal opinion is, Raila Odinga was a candidate to counter President Kenyatta, but this is my personal opinion. Arapikirwo tondũ thirikari ndĩngĩhe President Kenyatta backup. Rĩu marapika Raila Odinga nĩguo agĩthiĩ akĩvai. President Kenyatta nake ara pull back na ara support Raila Odinga. Tondũ uci nĩ ũmenyaga ndũngĩcindana na mbogo gũtuthana, no ũkorirwo wĩ mũndũ ũtarĩ mogĩ. Ũngĩona thirikari yanyu ndĩgũkũhe support, then stop it, tondũ gũtirĩ kũndũ kũnene ũgwĩka atĩa, ũgũthiĩ. So Raila Odinga is currently nĩwe candidate wa thirikari. Njoke ndĩrũnyitithanie na rũgano rwĩ The Star. The Star ĩratwĩra kwĩna secret handshake, no na part of the deal nĩ atĩ andũ a Raila Odinga nĩ maraingĩra thirikari-inĩ, no andũ ta Joho na Oparanya matigũka. Now we are back to where we were in 2018. Right, na rĩu nĩ ũkũigua andũ manjia kuga mũthee wa vitendawili ti mũthuri mũru. Andũ magũcenjia mĩario. O arĩa matwĩrire Uhuru nĩ mũndũ mũru mũno nĩ kũgeithia mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ũkũigua we tondũ no amea rĩu nĩo maramwendia. It has become a project of the government of Kenya with Musalia Mudavadi as the foreign affairs minister, ahetwo wĩra wa kumagara gũthiĩ kwendia ũ? Baba. Baba. Baba ũrĩa twerirwo gũtirĩ mũndũ mũru ta baba. Deputy president agĩtwĩra nĩ araigire mĩtego State House. Na baba angĩkahĩtia tuĩkĩre ũguo State House, no akanyi Akanyitwo. Rĩu ti kũnyitwo baba aranyitwo. Ah, ah. Baba arekĩrwo no ringane nyamũ etagwo hustler jet. No hustler jet yathiĩte gwĩka atĩa? Rĩu nĩ gũkũgĩa rĩu hustler jet ĩtongoretio nĩ Mudavadi ya gũthiĩ kwendia none other than Baba Man kũrĩ ma president mothe. The last time we did it yarĩ 20 in between term ya mbere ya President Kenyatta na William Ruto, tukigeria kwendia Amina Mohamed for the same position. Gĩthurano gĩekirwo beginning of 2017. Amina, she was the favorite, by the way, no gũkĩgĩa na some issues. Njamba ĩngĩ ya rũgamire round ya mbere, gũkĩaga kũgĩa na clear winner. The current chair arũgamire round 2 na rĩu agĩgĩũka akĩmacinda arĩa erĩ makĩrũgamaga hau. Nĩho Amina Mohamed ĩtatuĩkĩire kĩ. So Raila Odinga nĩ anjia gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa early next year, no mũndũ ũrĩa ũgũcinda athiaga mĩaka igana? Mĩaka 4. Mĩaka 4. So rĩu kũragĩtuĩka kwĩna deal no ici nĩ cianginyanĩrio ci ngathĩti-inĩ. The president nĩ atwĩrĩte Kenyatta ngathĩti nĩ ya kuoha nyama. Thaa ingĩ tũtige gũtindanĩrĩra marĩa mekuo, no nĩ ciugĩte there is a secret deal atĩ andũ a Raila Odinga nĩ mekũrehwo, nĩ mekũingĩrio thirikari-inĩ, nake Raila Odinga akuo atwarwo AU. Addis Ababa akĩheo wĩra akĩhorere. Oho. Ta nyitĩrĩra oro hau nĩgetha tũthiĩ he mũhecimiwa nĩ tondũ kaĩ tũgwĩtega atĩrĩ mũhecimiwa, ta rora mbica ĩno, woni waku ũrona tarĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Ũndũ wa mbere ũrĩa Maina Kĩhumo gũkwĩrĩte, in politics there are no permanent enemies or friends, just permanent interests. Na mũthuri ũyũ wĩtagwo Baba, ũyũ wa kũrĩa former prime minister, ũngĩrora thaa ici ena mĩaka 80 kana 81. Ũngĩtara 2027 tuge ũngĩkorwo nĩ akarũgama agakorwo na kĩndũ 84 kana 85, ũgeka mathabu ũkamenya rĩu ũhoro wa 2027 nĩ 50-50, tondũ nĩ wĩ in this country to unseat an incumbent is a very tall order. It has never happened in this country. Moi 2002 ti kũhotwo ahotirwo, Uhuru nĩwe wahotirwo, Kibaki akĩhota 2007, 2013 despite the challenges. Uhuru agĩthiĩ 2017, 2020, 2013, 2017, rĩu nĩ Ruto wĩkuo. I am telling you, defeating an incumbent in this country is very difficult. Na Raila nĩ mũndũ mũgĩ siasa. Na mũgĩkũyũ augire kahĩĩ kogĩ ka mũgũĩmi gationagio kwĩgeta. Ũkona rĩu kĩu nĩ kĩarehe thĩna, ũkaigua hena opportunity ĩngĩ. Koguo Raila nĩ kwĩbanga arebanga because nayo nĩ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki na mĩaka no ĩrathiĩ. He's not a young man. No igua 84, ta imagine ũmici ũrĩ 84. Weterere 2032 agakorwo na ite. Wathũka. Yeah, it will be next to impossible. Koguo rĩu nĩkĩo ũrona arageria handũ harĩkũ. Na nĩguo rĩu siasa nĩ interest. Politics is about interest. So baba ekĩte mathabu ũguo na andũ ake tondũ nĩ tũkĩaragia nao kũrĩa bunge makauga ithuĩ tũrarorire rĩu tũrona mũthee harĩa agakorwo arĩ ite bai, ningĩ gĩũke tuge atĩ nĩ kĩiywo. Anga nĩ gwathiĩ atĩa, ningĩ tũthiĩ na ite. Koguo rĩu nĩkĩo ũraigua rĩu makiuga atĩ amwe nĩ magũthiĩ thirikari no angĩ nĩ magũtigwo because them they have time. The likes of Joho, those people have time. Mena time ya gũka kũng'ang'ana 2027, 2032 and so forth. So baba we nĩ kwĩbanga, we nĩ kwĩbanga arebanga. Akĩbanga rĩ, woni waku nĩ ũrona baba tekuoya gĩtĩ kĩu? Na o toguo mũndũ gwĩtwo Kĩmani aroiga hena ndama ĩracenjanirio tondũ gũtirĩ na goodwill ya thirikari ya gũtindĩkĩra Uhuru wa Kenyatta ndama ũrĩa ũrarĩ best suited for that. Rĩu tũracenjania na ya mũthee ũyũ tugaga atĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari. Na nĩ ũrona tekuoya gĩtĩ gĩkĩ? Ũndũ wa mbere, Maina Kĩhumo, tũtirĩ tũramenya maracindana nau. Koguo tũtingiuga kana nĩ akuoya kana ndakuoya. No as time goes by candidates nĩ makwĩyumĩria. Na ũguo waigua werwo haha nĩ Kĩmani, kĩu kĩngĩ kĩarĩ kĩritũ, kĩu kĩngĩ ũngĩoririe any Kenyan oĩ Amina Mohamed nĩwe the next chair person wa African Union Commission, but the results ciauma, Kenyans makĩmaka makĩrwo nĩ mũcangao. So nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo horse trading and lobby. Thaa ici baba nĩ kwambĩrĩria ambĩrĩria. We nĩ andĩkĩre candidate yake tene. Nĩ thirikari iramwendia actually. Nĩ ĩrathiĩ nginya mabũrũri. Thaa ici mena Ruto kũrĩa Uganda, marathiĩte na Ruto. Actually gĩtĩ kĩu rĩ, ndũngĩkĩona ũtendetio nĩ thirikari. Because your country has to endorse your candidature. Yeah, you don't have a choice. Ta rĩu andũ a opposition ũraigua makĩrega makiuga ĩhĩ baba no ũretwarire. It's not possible. Ti possible. Koguo rĩ, Kenya ũrĩa ĩpositionĩte rĩu nĩ kũgeria Kenya na President Ruto agũkorwo bado agĩthima kuona influence yake in Africa actually. Hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa the former president no nĩ ageririe gũkĩrema, rĩu nake arenda gwĩthima one atĩrĩrĩ, niĩ ona ingĩtwara candidate rĩ no hote. So there are so many intrigues, no tukamenya wega candidates meyumĩria na kwĩna candidates aingĩ nĩ maracora ũmenye. He mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũratirikĩrĩria bunda mũikũrũko hĩndĩ ĩrĩa hena ĩtarabatara gũtindĩkwo? Ũmenye Waina Kĩhumo, thaa ici kũratuĩka nĩ hĩndĩ ya East Africa, Eastern Africa na North Africa. Koguo and I can assure you no nginya gũkaumĩra candidate wa North nĩ na kũrĩa Algeria, Egypt, Morocco, all those, Libya, those countries. Na andũ acio ũmenya nao nĩ andũ a kũigĩrĩra. Acio matirĩ itherũ. Eh? Koguo so now for now tũtingiuga atĩ baba nĩ akũhota. Eh, tondũ tũtirĩ tũramenya unless gĩthurano gĩkinya tũigue gũtirĩ na candidate ũngĩ akĩingĩra akĩingĩra no post Oho. which is highly unlikely. No, me- na and you have to know Maina eh, siasa siasa icio siasa cia Africa Union cia no siasa iria twĩkaga. Mũndũ ndaigagĩrĩra kandi ciake ciothe metha-inĩ tene. Eh? Tondũ nĩ ũthomagwo. Eh? That, that's what, that, that is what happens. Actually, Amina, that is why Amina Mohamed lost. Ithuĩ twarutire nda maitũ tene. Eh? Tũkĩambĩrĩria tũkĩambĩrĩria kuona ũyũ no atũthure ũyũ no atũthure mathiaga makĩrutagwo ũmwe ũmwe. Rĩu tondũ Eh? nĩgua- Mathiĩ- tũgĩkahe kĩmani tondũ hena kĩũria ũtarĩ ũracokia rĩ Eh. Eh, tokorwo hihi na ndama ĩkĩhithĩtwo kana hihi woni waku nĩ ũrĩkũ tondũ ndĩiguire karũngo agĩa na, na, na muonere tofauti aroria nĩkĩ na ta rĩu ruto ruto harĩa akinyĩte e hau katasi ya uhuru wa kenyatta wetha nĩ marahĩtanirie mwaka wa mũico kana itĩna rĩa mũico kana atĩa e hau despite gũkorwo nĩ nĩ uhuru wa kenyatta e hau nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ tiga nĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ ndangĩrĩ hau haya no kwĩna candidate ũrendetie na akarĩa tuothe tondũ no no voting ĩratigarĩte ndama iracenjanio nĩkĩ Okay, ta rĩu ũhoro wa former president Uhuru Muigai Kenyatta kũrũgama rĩ nĩ hearsay. Uhuru ndaumĩrire ta ũrĩa baba aumĩrire akĩ express interest. He never did that. Eh? Na ũngĩrora baba akĩ express interest the next day mũndũ wa mbere kuga atĩ nĩ tũra support candidate ĩyo yarĩ thirikari yenyewe. Eh? So Uhuru yarĩ Uhuru I think Uhuru gũtirĩ mũndũ ũĩ andũ maugaga he is silently lobbying maũndũ ta macio na kĩ na kĩ na kĩ but he never expressed interest. Eh? Na no ririkana twĩragwo atĩ Jakaya Kikwete wa Tanzania nĩ arenda but you see all these are rumors na and those are politics. Hmm? Ta rĩu ndũngĩrura out Jakaya no korwo nĩ kandi ĩhithĩtwo ĩgacomorwo ndagĩka ya mũico. Eh? So and politics maina kĩhumo mũndũ okaga agakwĩra ũmũthĩ ũũ rũciũ ningĩ magacemania na ũngĩ. Eh? Eho ũndũ ũngĩ. Kandi cikaigĩrĩrwo metha-inĩ cikambĩrĩria gũthimwo nĩ ĩrĩkũ ĩna hinya koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra even now it is not a guarantee that baba will become Africa Union chairperson. Oho. Yeah. Na nĩ njũĩ Kĩmani Kĩmani tondũ nĩ mũndũ ũĩ siasa no akwĩre ũguo. Kĩmani Yes. Eh? Atiriri Yes. Mũheci aratwĩra mũgathe Uhuru na tũtigĩte hakũmwarĩrĩria anyway na atĩ ndonanĩtie interest No, you see, ngwĩrire nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Firstly, ona angĩkorwo nĩ onanĩtie interest rĩ, you see, ndũngĩ force President Ruto gũ support President Uhuru tondũ it takes two to tango. Gũtirĩ mbara yanarũo hatarĩ andũ erĩ. Angĩkorwo mbara nĩ kũrũa arũme nĩ aya. Now, angĩkorwo President Ruto nĩenda Uhuru Kenyatta nĩendaga gĩtĩ gĩkĩ rĩ, it firstly takes recognition atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia nĩ President Ruto. Right? Number two, you have to humble yourself and seek the support of the government. Wĩnyihie ũthiĩ ũkore thirikari wĩre mũndũ ũgwĩtwo President Ruto nĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ. No rĩrĩa nĩ gwĩtwo aretwo akerwo ũka tũthiĩ tũkarie. No, hold on. Aha, sawa. Nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩrĩkũ? Na angĩkorwo nĩ ngwenda gĩtĩ gĩkĩ rĩ, ndingĩkĩona itarĩ na support ya thirikari. Kũgĩe na Dr. Mũgũga nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo horse trading. Nĩguo President Ruto amwĩre rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ tũgũgũ support twambe ũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ wambe uge nĩ watũ support ta thirikari na ndũrĩ na mbara na ithuĩ tũgĩe na handshake, twagĩa na handshake rĩngĩ na ithuĩ twĩke atĩa? Tũgĩkwendie. So ndũngĩ blame President Ruto nĩ gũ support President nĩ kwaga gũ support President Kenyatta tondũ ti arata. Aho mahĩtanirie. No, you see it is open secret. President Ruto na President Kenyatta ti arata. Ũrata wao ndũtũire ũrĩa warĩ hĩndĩ mekĩraga tũcati na shati na tai Na tai ihanaine. ihanaine. Na rĩu tondũ ndũgũ ĩyo nĩ yakuire rĩ, ũngĩenda kĩndũ maina rĩ, na nĩ ũĩ niĩ nĩ ningĩheana rĩ, courtesy has it that wĩnyihie ũke wĩke atĩa ũngore. Angĩkorwo President Kenyatta ndanenyihia kũrĩ President Ruto rĩ, President Ruto ndarĩ na responsibility ya gũ support kĩ President Kenyatta. Right? But again, it would have served, in my opinion, ĩngĩrarĩ wega makĩria ko President Ruto arasupportire President Kenyatta. Na nguga nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbere, nĩ ta opportunity ya gũcokeria Gĩkũyũ ngatho. Atĩ onani nĩ ũndũ wa ũguo mwaheire gĩturwa gĩa president, onani nĩ ndoya ũmwe wanyu tũmũtũgĩrie, tũmũhe gĩtĩ kĩrerwo gĩtĩ kĩa AU Commission chairperson nĩ gĩtĩ kĩnene kũrĩ gĩa president, which is true, tondũ nĩwe CEO wa African Union, right? Na protocol wise nĩwe waragia wa mũico mĩcemanio-inĩ ĩyo. Aya angĩ othe ma president maria marĩkia, mũndũ wa mũico kwaria, protocol wise, tũngĩũka mũcemanio warie wa mũico, protocol wise we nĩwe mũnene gũtũkĩra. So as far as AU issues are concerned, AU Commission, nĩwe CEO na nĩwe mũnene. Now it would have been better mũno makĩria korwo nĩ marahotete kũiguana na President Ruto aere Mudavadi umagara ũkendie President Kenyatta atuĩke AU Commission, nĩ ũndũ nĩ mangĩrahotire gũ consolidate Mount Kenya rĩa kerĩ. Aya, nyitĩrĩra Because hau. it is true kuga atĩ Mount Kenya is no longer where it was. The mountain is shifting very fast. Tamba ũnyitĩrĩre hau, tamba ũnyitĩrĩre hau, nĩgetha twambe tũikĩrie, tũcokererie na ndeto ĩno. Tũrathiĩ na mbere na kwaria igũrũ rĩgiĩ kamweneni ka Raila Odinga gũkorwo akĩoneka nĩ tarĩ reke na thirikari onake ena gacĩa we, na gũgĩtuĩka atĩ njamba ciake nĩ gũkorwo igĩikio mawĩra-inĩ matiganĩte, na tũkamuona na President William Ruto kũrĩa mwena wa Uganda mena Yoweri Museveni president. Ndĩrenda twĩkĩrie nĩgetha tũgĩcokererie njuke na 300,000 kana 100,000 kũhĩtũkĩra 137171, na ndĩkande mwakei 29 nĩ 103,000 kana bonus ya 10,000 nĩ 137171, andĩkande mwakei 99. Tũgĩcokereria rĩ, atirĩrĩ, ĩkaĩ tũrĩio maiyo o tũkiuga nĩ ithuĩ aingĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Ndereba, nĩ wega gũtwarithia ngari ũtakuire ngari ĩrĩa ĩngĩ ĩ mbere yaku nĩguo wĩthema mũtino kũngĩgĩa na emergency. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Sugar, gas, and the crime rate is high. Hii ndiyo Mushenea Daily in the bustling hood of Omokaville. Although wengine wakiwa na superheroes, sisi tuko na super hustlers. I hope sugar daddy wako anapenda mapengo. Cut to the chase. For business to thrive, crime cannot survive. Dance. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu, Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athire mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ. Gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini. Atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako. Niki? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre. Mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndirĩ na mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Na mũcere na koro wĩnaguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire gũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hi, wĩ mũru. Oh yes, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ twagĩũka nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti. Na ngwĩrire no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo. Tugaga mũtwe ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ kana mũgogo ũmwe ũkĩhingĩrĩria iriũko. No ũkorwo wĩna woni ũngĩkorwo wĩna guo tũteithie twarĩrie. Nĩ amu tugaga kĩmwe gĩtirĩ kĩoraga nda ĩ kĩara. Okay. Ndĩna mbia 300,000 na iria ndakwĩrĩra kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K ĩkĩra 99 wĩhotanĩre mbeca icio nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99 nigetha wihotanire itha 300,100 kana bonathi ya 10,000 na mbeca ũngĩcinyitũkia ta ũguo no wende handũ ũngĩgatũra matukũ maku ũtarĩ mũndũ ũgũkwĩra wĩ we woka gũkũ atĩa. Ta thiĩ kũrĩa kwa Ginland, nĩ tondũ Ginland Housing Development Company rĩu mena deal ya gũgũteithia wĩgĩre na mũgũnda hatarĩ na stress. Nĩ tondũ nĩ atĩa mareka ta rĩu kũrĩa mwena wa Juja Farm, na nĩ ũrĩa gũkũrĩte, mena broti ya 40 by 90 marakwendia thogora wa 750 750,000, na mbeca icio nĩ moĩ no ũciage ciothe hamwe. Ũguo nĩ maingĩrĩte, nĩ magĩte na agreement na bengi ya Equity ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mekĩra customer ciao thĩinĩ wa kadeal ke hau ũguo, kũrĩa ũrĩrĩhaga broti ĩno na installment ũkarĩha ciringi 15,000 oro mweri, 15,000 oro mweri. Hau ngwĩciria nĩ watirithio wega. Koguo na thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ ũrarĩha 15,000 oro mweri, wĩna wĩyathi kana freedom ya kũ develop broti ĩyo. Koguo no uge haha nĩ ngũhanda, haha nĩ ngwaka kĩaga kĩa ngũkũ, haha nĩ ngwĩka ũna, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Haya, na mũgũnda ũyũ wĩna maĩ, thitima ciĩkuo na barabara nĩ ndeme, ĩ nginya twakũingĩra ũguo nĩ tũthondeke mũno. Na ũrĩa ũgwĩka nĩgetha wĩkinyie kuo, ngwĩraga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia. Ĩni ndũkamĩgũrĩre gĩcego, ta mahũrĩre thimũ ĩno 0724 25 28 28, 0724 25 2828, kana ũmacerere harĩa Lexo petrol station harĩa Gĩthũrai kĩa 44. Wathiĩ harĩa rũgongo hau Lexo petrol station kũu rũgongo kũu igũrũ nĩ ũkũmakora na mũkorwo mũkĩaranĩria nao ũkĩmenya ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũkĩgĩra na broti, na ndakwĩra no ũmĩ develop ũrĩa kũu na tarĩkĩtie kũrĩha nĩ tondũ mena agreement na bengi ya Equity. Kenya mbengũ na mbeca kũhĩtũkĩra 137171 ĩ ndemwa nĩ K 99 tũgwĩte atĩa we wahotana. Aretwo Veronica Magĩrĩ, namba yake ĩrigĩte na 660. Veronica, kwerwo atĩa? Nĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Naivasha. Naivasha nĩ waiguĩka we ũkĩririe oro tene. Ona gacai ũrĩigua to mũndũ ũkundĩte wĩna mayũ mũno. Nyuĩte biũ. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? O ũguo wĩra wa biacara ũguo. Okay. Niĩ ndĩrenda gũkũhe mbeca 300,000 nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. Kai. Mwathani mwega, mwathani rũcinĩ rũrũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kai nyita mendie nĩ atĩa ingĩkiuga mana ndaiga mũrathimwo na thengio ma. Amen. Na ithuĩ twacokia ngatho tuge tũgeithanĩrie Naivasha. He, koguo no ngahotana na iguo ndũrĩte ngeretie o mũthenya o mũthenya. Aha. He, thank you ma. Nĩ wega mũno makĩria nĩ Veronica kuma mwena wa Kai. kũrĩa Naivasha. Reke tũcokererie nĩgetha tũtirihe non season ya kũnengera 100,000 macio mangĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa rĩo tũkĩinĩkĩrĩria na rĩrĩ rĩngĩ. Mheshimiwa, tũtanoka harĩ we briefly nĩ he point ũkũrĩkĩria. Nĩ tũmĩrĩkie na ihenya nĩgetha tũthiĩ mheshimiwa tũinĩkĩrĩrie ndereti ya ũmũthĩ. Ngugaga atĩrĩrĩ, okay, nĩ ngĩrarĩ strategy njega kone nĩ ngũrio ũguo support President Kenyatta kone marahotire kũiguana nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere, President Kenyatta has a better standing ũngĩmũ compare mena Raila Odinga. Wĩrwo thiĩ wendie arũme aya erĩ, ũmwe nĩ former president ũĩkaine as a peacemaker with a very good standing in Africa. No igua angĩkorwo ngathĩti ũguo iraria nĩma Nĩ arahotete gũ secure support ya all the president of East Africa. Koguo it was easy kũmwendia for the seat. Number two, he's a former president, koguo arĩa maramũcagũra maracagũra their peer, right? But and again, woka mũciĩ rĩ, ũngĩkorwo na Deputy President Rigathi mwena ũmwe na President Kenyatta former mena ũiguithanio na president akĩendio nĩ thirikari, no wahe Mount Kenya reason ya gũkorwo ningĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ o nginyagia ũmũthĩ kwĩna njatũkano Mount Kenya in this support. Nĩ kũrĩ andũ mabiraga ta President Kenyatta nĩwe superior, na nĩ kũrĩ arĩa angĩ mabiraga Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩwe superior. Now when you have the two people mokĩte makanyitana magatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, then you have the mountain as one. It would have been a better strategy. But again, ũngĩcoka ũrore atĩ Raila Odinga nĩ wamweheria possible ya gũkama face in 2027 again, angĩkorwo no ũhote kũ inherit support yake nĩ ũndũ wa gũgĩteithia Raila Odinga rĩ. But you see, Raila Odinga nĩ wega kuga gũtirĩ mũndũ slippery ta Raila Odinga, tondũ angĩkorwo Raila Odinga after gũsupportwo nĩ Kenyatta ũrĩa Kenyatta asupportirwo nginya akĩaga gwa kũinũka, angĩkorwo nĩ ma nĩ aroĩ Kenyatta nĩ ararũgamaga na nĩwona rĩu thaa ici nĩwe ũroire harĩa Kenyatta ararĩ, rĩu nĩwe wĩho rĩ, you see, is a very slippery man. If you can so easily, angĩkorwo no ũhote kũ betray mũrataguo that very fast, atĩ nĩ ararũgamĩte nĩ ũyũ ũguo, tondũ arũme aya angĩkorwo nĩ ma Kenyatta nĩ ararũgamĩte, Raila Odinga nĩ ũĩ, no rĩu tondũ ndaraheo support ya thirikari, we wamĩoya very fast na woya kanya kau na watuĩka no gwĩka atĩa? Ũteng'erera. Gũtegemea support ya mũndũ ta ũcio atĩ wamũheithie wĩra atĩ ona atuĩka chairman 2027 ndakaritaya kana resign ũke kũrũgama president, I would never trust such a man. Ah, mheshimiwa, nĩ hena mawoni me haha ũguo ma mwĩroreri aroiga atĩrĩrĩ, Uhuru angĩrarĩ candidate mwega mũno makĩria, no Ruto ndangĩmũnengerana nĩ tondũ Uhuru athiĩ, Gachagua no akorwo ena ihinda rĩa kũ-unite Gĩkũyũ. Uhuru atakĩrĩ gũkũ na rĩngĩ ndangĩkĩenda ũguo. Ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ gĩtirenda gũgĩkorwo gĩgĩcokanĩrĩra mũno, na nĩkĩo rĩngĩ Uhuru no ambe gũkĩnyitwo kidogo nĩgetha ndagateng'ere. Ningĩ nĩkĩ kĩngĩgiria, tondũ o ta ũrĩa tũroiga, Ruto na Uhuru harĩa ũrĩa makoretwo onokorwo nĩ marahĩtanire makĩnĩkĩrĩria, akorwo agĩka ta ũguo Kĩmani aroiga atĩ nĩ gũcokia guoko kwĩ rũrĩrĩ? Ũndũ wa mbere, ũmenye itĩ nĩ nyingĩ maina kĩhumo. Gĩkĩ nĩ kĩmwe baba araheirwo, kwĩna itĩ ingĩ nyingĩ makĩria ciroka cia Africa na cia thĩ ng'ima, so you cannot rule out rĩmwe niĩ nawe na Kĩmani haha tũikarĩte thĩ tũkĩarĩrĩria gĩtĩ kĩngĩ nake Uhuru Muigai wa Kenyatta araheo. Nayo nĩyo siasa, I can tell you. Andũ mathiaga meheretio gũtuĩkaga rĩu gĩkĩ twambe tũtigĩre ng'ania, ũyũ twamba twacekio gĩtĩ gĩake, nakĩo kĩngĩ gĩgoka. Nĩwona Kĩmani akĩnodi tondũ nĩaramenya nĩ atĩ ndĩrauga. Koguo andũ aya, andũ aya, ũrĩa ngwĩrire, siasa gũtikoragwo na permanent enemies. No ta inyuĩ tondũ a Mount Kenya rĩngĩ mũtirona ta kĩagĩrĩire mũno gũkorwo gĩgĩcoka mwena wanyu? Ta rĩu rĩ, Maina rĩ, wambe ũrore ũndũ ũmwe. Ithuĩ twĩna cabinet secretary hakuhĩ 10, twĩna deputy president, kwĩna chairman wa budget, kwĩna majority leader, I don't know, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ gĩtĩ tũtarĩ ĩno Mount Kenya itũ in this current government. Tũngĩamba tũ utilize itĩ iria twĩna cio wega thaa ici, Maina, tũngĩkorwo twĩ mbere ũru mũno. Koguo gĩkĩ ona gĩngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩrora in terms of influence ya kĩrĩma, ithuĩ kĩrĩma ndũĩ tũrĩ andũ a kũruta wĩra, tũrĩ andũ a kahũa, macani, avocado, iria, makandamia. Niĩ ingĩrora gĩtĩ kĩu gũtirĩ ũndũ gĩngĩũka gũtũteithia kĩrĩma. Kĩu nĩ gĩtĩ gĩa gũteithia mũndũ binafsi, ona ũcio ũrathiĩ kũrũĩra gĩtĩ kĩu nĩ gĩake na family. Gũtirĩ ũndũ gĩngĩteithia, gũtirĩ ũndũ gĩngĩteithia andũ arĩa marĩ thutha wake. There is absolutely no way. Tareke ngũrenge hau nĩ tondũ nĩwagweta kahũa na wagweta macani na makorobia, atĩ makorobia nĩ mararengwo igoti. Matiambĩrĩirie, matiambĩrĩirie, but you know, among the things iria twahĩtũkĩtie, Finance Act ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ kũheana tax rebates kana kũheana waivers on agriculture, on agricultural products. Rĩu ũngĩrora macani, macani nĩ meheririo magoti. Eh? Even kahũa, kahũa gakĩendio eh, karĩ karĩ value added. Nĩ meheririe magoti. So those are some of the things we are doing to promote exports because you know we are net importers. But most importantly, Maina, tũgĩcoka debate-inĩ ĩno eh? Ona ti ũhoro wa Uhuru kana kĩ. The kĩndũ kĩrĩa president arenda kũrora, Kana we ta president wa Kenya no ahote ku convince majority of Africans mathure a Kenyan as Africa Union Commission chairperson, some a feat that we have never achieved as in the history of this republic. Na you know siasa nona ũguo ũrona atĩ nĩ maria atĩ nĩ mararia na Museveni, nĩ mararia na ũ, nĩ mararia na ũ, but I can tell you ĩno ĩno no ũkamaka, no ũmake mũno nginya maũndũ marĩa tũreciria atĩ nĩ mahanĩkĩte magĩte kũhanĩka. Na history has shown, Maina, mũndũ ũrĩa ũgeragia gĩtĩ gĩkĩ akagwa, they never recover politically. There was this former wife of the former president wa South Africa, Jacob Zuma, Dlamini Zuma. Oire gĩtĩ gĩkĩ akiuma atĩ agĩthiĩ kũgeria anga president anga atĩa, she never recovered. Koguo bado yani, siasa ĩno no ĩkorwo bado ĩno nĩ Waterloo ya kũnina mũthee. Mũthee by 2027 akorwo Yeah, e flat. Akorwo e flat. Erwo we ndathire ngĩgũtindĩka kũrĩa. Ngĩgũtindĩka nginya Afrika ĩgĩkũrega o ũrĩa Kenyans matũire makũregaga. You know politics, Maina, this is just a start. Koguo na the end justifies the means. I'm very sure you'll be very surprised come next year. Haya. Eh? Reke tuinĩkĩrie tondũ wa mahinda. Kimani, ngũhe sekendi 30 nĩgetha nengerie mũheshimiwa ndagĩka 1. By the way, nĩ ũngĩnjũria rĩ, niĩ ngiuga Raila Odinga nĩ kũmanĩnjwo aramanĩnjwo. My thinking, tondũ ici ta rĩu ira mararĩ na Museveni, but at the same time it is good to note atĩ Museveni nĩ aratũtunyire export cia birioni 2 cia ndora. Icio nĩ birioni 300 cia exports. Thaa ici tũraria Museveni nĩ atũtwarĩte igoti rĩtagwo EACJ, right? Thaa ici tũraria Jakaya Kikwete ũcio wa Tanzania ũrerwo no arũgame rĩ, Tanzania na Museveni nĩ deal mararĩkia ya kũ-import maguta through Tanga Port, eh? Koguo gũthiĩ kũhũrwo mbica na kuoneka me hamwe, Raila Odinga gatirĩ ndarĩ kũndũ athiĩte. Nĩ kũmanĩnjwo. Ũngĩrora Kenya ĩna tiff. Nĩ ĩkoretwo na tiff na Somalia, nĩ ĩkoretwo na tiff na South Sudan, nĩ ĩkoretwo na tiff na Sudan, nĩ ĩkoretwo na tiff na Ethiopia. We are not doing well as a country in relationship and with our neighbors. Koguo tũgĩ produce candidate ti kuga twĩ mbere. If another East African country nĩ gũ produce ũngĩ mangĩ produce Jakaya Kikwete rĩ, in fact we are the underdogs, tondũ Jakaya Kikwete, firstly, diplomatically he is way above Raila Odinga. Position wise, he's a former president of a country that has no enemies, ĩtarĩ na mbara na andũ arĩa angĩ. So ĩno no mwambĩrĩrio. Mbara ndĩrĩ ĩranjia. Tũngĩgakinya next year rĩ, o ta ũrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte, maũndũ maingĩ no megwĩkĩka. So nĩ tũgweterera. But nĩ harĩ rũgano ruma very important ingĩhinga njĩre ndagĩtarĩ. Gĩthomo nĩ kĩra nĩ kĩra nĩ kĩanyihanyihĩrio mbia nĩ budget ĩno ĩroka. As an able member of parliament, nĩ mathiĩ marore matigĩrĩre gĩthomo gĩkĩ gĩatuirwo tũhũ nĩ Kenyatta gĩa nĩ Kĩbakĩ gĩa primary, gĩgĩũka gĩgĩtuo tũhũ gĩa secondary, gĩtigatuĩke gĩgũka gũkuĩra thirikari-inĩ ya President Ruto. Kwĩ mbia kana gũtarĩ, some things are more important than others. Yes. Nĩ wega, nĩ wĩkie mũhwa harĩa hagĩrĩire. Mũheshimiwa, tũtũinĩkĩrĩrie. Ĩĩ, thengiũ mũno wĩna kĩhumo nĩ gũcokeria ikaria mathio ya ngatho nĩ ũrĩa matũire manyitĩrĩire kũrĩa no tũrekĩra thitima. Nĩ twarĩkirie project ya kũndũ gwĩtagwo Kahwaĩ na Kahiga na Ũmbũi na tũkĩhingũra. Rĩu nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kambara Gathambara, nayo nĩ ĩrarĩkire, yetereire tokens nĩguo nayo thiĩ ndĩmakĩrie thitima, na kũndũ gwĩtagwo Mĩoro, kũndũ gwĩtagwo Thũngũrire kũrĩa kwa Mũrũgami, nakuo kũu nakuo bado twetereire tokens. Aya, nĩ harĩ project ciroka. Ĩmwe nĩ ya kũndũ gwĩtagwo Mũgono. Mũgono nĩ Kamacaria wa Mĩkũrwe, nĩ kũrĩa Kĩru. Na itũra rĩtagwo Gatitũ kũrĩa Ngũtũ. Koguo kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Nĩ hotete bado gũsecure mabarabara. Ta rĩu nĩ tũrathire tũra launch barabara cia 64 million na hena ingĩ cia around 180. Ndĩrenda gũthiĩ kũ launch maybe next week but one mbeca icio ciaingĩra, AI ciaingĩra kũrĩa regional region Murang'a. Koguo kũrĩa Mathioya nĩ tũrageria biũ o ũrĩa ndamerire by 2027 gũtirĩ mũndũ ũkaumaga Nairobi atĩ Maina wathiĩ gũcera mũciĩ tũgatiga ngari harĩa kanitha-inĩ ya ACK atĩ tondũ ndũngĩkinya kwanyu nĩ ũndũ wa barabara. Rĩu kwamba gwĩkĩra tũbarabara tuothe maramu nginya mĩbutĩti. Twarĩkia gwĩkĩra ũguo, arabu rĩu twĩkĩre tũmekĩre thitima, arabu tũrombe maĩ. Nĩ tũĩ maĩ nĩ devolved, no tũhote kũrombe through the water bodies marĩa tũngĩhota kũrora ta Athi Water, tũhote kũrombe. Rĩu ithuĩ twarombe twathiĩ twekĩra maĩ, rĩu tũtige county ĩkĩmanage maĩ kũu. Twamekĩrĩra mĩberethi na mita na maũndũ macio mothe. So those are some of the things tũreka kũrĩa, na bursary no tũragaya macukuru, no tũraka. I think those are the most important things. Kagĩna kau kanini kaheanĩtwo ka NGCDF, mwe MP ta patron ũkahakikisha nĩ wahota kũmĩmanage wega. So o mũndũ angĩka ũguo, MP eke ũguo, arute wĩra wake, governor arute wĩra wake, MC arute wĩra wake, na senator eke oversight, na women rep na president, that is the only way we can be able to move the country forward. Ngĩhutia ũhoro wa gĩthomo, Kimani, I think this is just a proposal ya supplementary two. It has not bado ndĩpacĩte bunge, but I can assure you ũngĩkorwo nĩ kũrĩ thirikari ĩkĩrĩte mbeca nyingĩ gĩthomo-inĩ, it is this government. Ta rĩu last budget thirikari yekĩrĩte 650 billion gĩthomo-inĩ, because we know kĩrĩa the future of this country nĩ gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngĩrĩkia Maina, nĩ harĩ neighbor wakwa kũrĩa kĩrĩa kũrĩa macinani ũtũtigĩte, mũtumia ũretagwo wa Mũgo. Ndĩrenda kũheana pole ciakwa mũno mũno kũrĩ family, kũrĩ ya Koine, ya Gacũgũ, wa Karĩndĩ, a Wahũra, na tũthiĩ na mbere tũgũthiĩ we na mami nĩo matũrerire. Koguo bado nĩ ngĩhutĩtio, ndĩrakĩenda kũheana pole ciakwa na tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Ĩĩ. Nĩ wega mũno, nĩ twacokia ngatho na makĩgĩe na kũũmĩrĩria ihinda rĩrĩ iritũ. Nĩ wega mũno makĩria Kimani tondũ wa mahinda macio. Thank you mheshimiwa nĩ tondũ wa mahinda macio twagĩa namo, na nĩ njũĩ no tũkũgĩa na kanya kangĩ ga gũthiĩ na mbere na gũgĩcira. Twambe tũikinyie hau nĩ tondũ riũa rĩtiĩtagĩra mũthamaki nĩgetha nake no nĩoerere mwaro na gũkũ nĩ ciringi 300,000 kana 100,000 kana bonathi ya 10,000 kũhĩtũkĩra 137171. Andĩka ndemwa K 49 nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Nĩ paybill ya 137171, ndemwa nĩ K 49 wa ũkorwo nĩwe kwĩhotanĩra. Ũkinya tũgĩtongorio nĩ non ngwĩraga kĩmenyo mwenda tũraga gũtirĩ.